Mweri wa gatatu mwaka uyu, thirikari ya Kiambu ni yateanirie wirugamiriri wa kambuni 8 cia maĩ kuma kaunti iyo mena itanya ria gucutukanira hamwe na guthondeka kambuni imwe thi wa ritwa ria Kiambu Water and Sewage Company. No riu atongoria hamwe na ikari a kuma Thika ni mareganite na rendekithia riu na riu marenda kambuni ya Thiwasco iheo license ya kwirugamirira, makiuga wirugamiriri uyu ni uguteithiriria hari kunina thina na unyihu wa maĩ uria andu maragerera mwena ucio. Ni twaiguanira ithuothe ati Thiwasco ta service agency ya maĩ iheo licensing na through WASLAB, na kwoguo ni mekuhota kuongerera uigiriki wao thiini wa murutire wao wa wira. Mubunge wa Thika Patrick Wainaina ni ahimbiritie itua riri akiuga ati kambuni ino yerugamirira ni guteithiriria hari gukuria mibango iri ya maĩ iria itanyitwo kwaramia urehi wa maĩ mwena ucio. Ni waicagi cite na maĩ ni tugota kuona maĩ matigoko me maiganu, no at least thina wa maĩ thina wa Thika ni gukorwo wa hutha no riu project iria nene ikona maĩ maingi fiu ni no tureta ya Danida tondu project ya bilioni 11 igukorwo na uhoro wa maĩ na igukorwo na uhoro wa sewage, na ni tukuhota gukona maĩ ma kuigana ma Thika kinya 2048. Mibango ino iri yarika ni kuongerera maĩ mwena uyu na mita cubic 15 o muthenya. Ngiribotera Inooro TV, Geto Kate Muthoni.